Ungikono horo cio wa waragania ni tukuhota gukura aturi hamwe na family. Ni tondu ni roiga atiriri and this ni ukoraga ru atumia kaingi makiuga my money is my money and your money is our money. Can we change that this year? Yes. Year 2026 tugi atiriri mbeca ciakwa ni cia family. Wanyita ni cia family. Koguo ni citu ta family. Nigetha turoka hamwe tugaikia mbeca citu thiini wa kiondo kimwe and now tungihota wikia mbeca citu kiondo-ini kimwe ni tukuhota gwika maundu maingi muno na nginya ni tukwengutia uhoro wa gwikaga maundu na thiri. Ni tondu wa riri hindi twikia mbeca kiondo kimwe ri hindi ya ndona ciringi 10 ni ciaga ri ni gukuria atiriri haha na ciringi 10 irathire ku na tondu ni turaka maundu na waragania ri ukanjira atiriri ni ndirekire undu ona so uguo tutigukorwo tukigia na undu cio wa gukorwo muthuri ni aragurire broti maguta na guku Kamuru na mutumia ndoi mutumia nake ri ni aragurire nyumba na guku na muthuri ndoi and ukoraga ni undu wake hatondu God forbid but ugithie na ku kirori giuke gikuguthe uthie Sayuni mama indo icio ciothe ni ciorira ni tondu ndoi riu ri hakiri batano uriku utinde guku ukinogia then ungiaguta ni indo ciaku ni ciorira why yes na nigetha tuhote gukorwo tukihandle finance citu wega hena ciuria ithatu gwenda twiyurie o family muikare thi muyurie ciuria ici ithatu na kiuria kia mbere twiha where are we yes twiha kiuria gia keri ni atiriri turenda guthie ku kana where are we going turenda guthie ku na kiuria ya gatatu na kia muico ri ni kwiyuria ni after mwacokia ici cieriri mukwiyuria atiriri tugukinya atia hau whether guthie how do we get there? Yes. So when we are asking ourselves where are we financially tweyuria atiriri financially twiha tutangihota gucokia kiuria giki hena maundu mekufacana thiini wa family citu ni tondu hindi ria tware muno gucokia kiuria giki tutikuhota gwibanga financially no hindi ria twahota gucokia kiuria giki where are we ni tukuhota gwibanga ni tondu ni tukuga atiriri where are we last year biashara yakwa irari njega mutumia wakwa arari wira no mwaka uyu ka guthira ri arafutwo so where are we ni kuga atiriri mutumia wakwa aranaga 200,000 na thaici ndari wira koguo twi minus 200,000 uguo ni kuga atiriri uria turaikaraga mwaka wa 2025 twina deficit ya 100,000 maya mbere o mweri koguo ni turabatara kuyuria atiriri where are we nie muthuri nie breadwinner thaici mutumia utire kindu areka nginya riria riona wira uguo ni kuga atiriri hena maundu turekaga tugubatara kurugamia uguo ni kuga atiriri we agukorwo mwina ngari muhuthagira ngari murieri mugi atiriri ni tondu ni turenda ku hena 200,000 meha turabatara kwibanga kumenya uria tukucikinyira ri tutirithia na ngari igiri thiaga na emwe koguo ri turiukiraga rucini tugatwarana we ugathie njira ciaku no agathie ciake turio hau ri Dr. Love ni njiguite na ngathoma nginya online andu ingi makiuga ni rakora muthuri na mutumia marekara nyumba tatho what am I saying ugakora umwe wao ni araiguira uri ungi wiru ukarigwa na ni andu ni kindu kimwe andu mabati gukorwo makiendana niki gitumaga hakinya handu ati ni mwenje kuiguanira wiru ni roho muru na kindu na nginya kindu gitagwo insecurity wina insecurity urona kai mutumie kwambata agukire na hari hau ri no ukore hihi ri ena ciuria turabatara kwamba kwiyuria nigetha muthuri uyu agienda insecurity ri aragia niki nigetha mutumia uyu agienda insecurity ri aragia niki kwa gukorwo we wita mutumia wanyita mbeca muthuri uyu ndaragia
tondu ngikoro ndaragia ni hagukuhoera utuku na muthenya ucoke uhare nigetha ugimuthikagiririe mwanyita koguo cio ni ciuria twaguo ni kwiyuria mutumia nigetha agie na insecurity ndekwenda muthuri wake atheremere niki kwaya gukorwo wita muthuri we wanyita mbeca ukoragwo hana ta nyamu ona nduonekanaga koguo arahoya atiri cikiri ciaki citithire riu wikarage haha niguo wanyita koguo cio ni ciuria turabatara kwiyuria tondu kiiria gigutuma ukorwe mutumia no aiguire muthuri wake wiru niki ni turabatara tuthie deeper tuyurie niki kiuria kiu niki. But getting back to these three questions because they are very important na nigwenda tucinyite wega muno kwiyuria haria turi ni tondu wa kwaga kwiyuria kiuria giki niho andu ingi urakora nginya makiingira thiini wa maruni ni tondu urenda guikara muturire utarahota ku sustain ni tondu ni uremetwo ni gucokia kiuria giki where are we hindi ya wahota gucokia kiuria giki and I pray mwaka wa 2026 ithuothe Twitter families ni tukuhota gucokia kiuria giki where are we nigetha ugikohe na handu turahinyiririkiire financially mwaka wa 2025 ni tondu wakore muno gucokia kiuria giki ni tukuhota gwibanga ni kuga atiriri ugikorwo ndiraikara nyumba ndira struggle kumiriha no joe itua ria guthama nyumba iyo na thie nyumba ya raithi ugikorwo arite ciana cukuru itarahota ati nigetha ciana icoke cukuru ndirabatara kwambia kuhurira andu thimu ndimakombe ndirabatara kumacenjia cukuru iyo ndimatware cukuru kuhota iyo ni gucokia kiuria kiria turoria atiri where are we twiha financially na tutigetikire kuingira ukombo-ini wa mathire ni kure muno gucokia kiuria giki. The second question, where are we going? Tuthiite ku mwaka uyu wa 2026 ri turorete naku ni maundu mariku turenda kuona tugikinyaniria hihi ni gwaka hihi ni kugura ngari hihi ni kugura plot mention it hihi ona ni guthama where do we want to go turenda guthie ku twiyurie then tuge turenda kugura ngari turenda kugura mugunda turenda gwika undu then tuyurie kiuria kiu gia gatatu how do we get there good tugukinya hau atia na handu hau turambia kwiyuria atiriri ni tugubatara kwambia uhoro wa gusave nigetha tuhote gwakai ni turabatara guthie bengi twerunire nigetha tuhote gwakai kana tugure ngari ino ni turabatara hihi kwendia broti twinayo imwe nigetha tuhuthire mbeca icio gwaka broti ino ingi kana how do we get there ici ni ciuria turabatara twiyurie mwaka uyu na mwaka uyu tondu nduthiite muno ri twina kanya ga kuyuria ciuria ici na nigetha tutuike agwikuria na tutuike agukura hamwe very good good he andu mabangite gukorwo makihika o bado mwaka uyu he andu monete mundu ni meririria mega na ngi already ni mahikanitie na maga plan gukorwo makigia ciana na ndamenya Dr. Love uhoro begi ureri ndukoragwo bi muhuthu tondu riria toka nie nawe ukoraga hari uria barerirwo na niguo nawe urenda kurera ciana ciaku no na ni hari uria ndarerirwo na nogwo ingienda gukorwo tukirera ciana ciana ciakwa no nigetha hatigakikinye handu tukorwo ati ni twate ciana citu kana nginya ni ciatukanirwo itiui kana itiui cifuate mami kana baba ri uhoro wa parenting tukura matatia before no tuigire he parenting ri etwambiririe na hau wambia hakuga atiriri hena andu marabanga kuhikania na kuhika twambi hau thino ibuku riakwa ri couples will chapter 2 ni nyandikite kindu gita uhoro wa tumitaga what makes marriage a marriage niki gitumaga kihiko gituike kihiko ni tondu muthenya wa umuthi kwina andu mahikite no matiricua kana hiku kwina andu maigati hiku na ni hiku so what makes marriage a marriage na jariria andu ariothe marabanga kuhika na kuhikania mwaka uyu tafadhali ndahoya chamutandukira nguo ukirora mundu tafadhali hena indo cia bata ile waguo ni kwamba kurora na kindu kia mbere ni vision you as a person do you have a vision
ni tondu wamenya vision yaku ri ni ugwetha mundu nake uri na vision ni tondu ugiko wina vision ni kuga ni wiyui ni kuga ni wibangite wina goals cia muturire wina strategies wina cio cia muturire koguo ni kuga ndungiona na mundu oro uguo tondu ungiona na mundu we wina goals na strategies na vision then utungana na mundu utari ni ta kuga atiriri ni njui ni kuria ndorete no wana na mundu ndoi ni kwarorete ndoi ni kwathiite so anyway no imutware and it is very dangerous gutungana na mundu we ni uremenya ni kuria urorete ugatungana na mundu utoi niku arorete ndoi ni kwathiite gutiri kindu gutiri mutino munene tocio and so I want to caution andu aria othe marabanga kuhikania mwaka wa 2026 na andu aria othe marabanga kuhika 2026 tafadhali wambe wikare thi wiyurie na wambe wimenye we before uthiite you know it is very sad kwina andu mathiaga kuhika we mwenyewe ndwiyui wewe mwenyewe ujijui ndio nyendete ki urari gwatiriri uko ndwiyui wathie kwe mwikani na mundu ungi atia uko we mwenyewe ndwiyui mutingihotana mugutura muruaga wanyita eso ucio ni undu mwe gwenda kuga na kindu kia keri marabatara marore ni kindu gitagwo character because andu ni marahika na kuhikania for the wrong reasons ukahikania ni tondu wothaka makaigatiriri you are looking for lips, hips and fingertips. Tafadhali ndugakorwo maundu macio matatu ni morarora nimo maratuma uhikanie tafadhali because hips ni ithiraga especially wadada magia ciana ni cithia uguo ukarigo cia thinaku so wahikitie muiritu babucha naga siga gathaka ora basada thita gicuba kia ndacanire mwathani and so like ndugatwike wa ukoro wathi kuhikania ni tondu wa looks ndukathie kuhika ni tondu wa hikira mundu ni tondu wa besa tondu besa ni ithiraga a few years back corona erokire andu maratwika ni maga mawira biashara ni ciathie thi ugiko wahikire mundu ucio ni tondu wa besa mundu ucio no mugutigana and so ndigakorwo ni besa no thaka na indo you know gari like turore values na characters value iria dina cio ri mundu uyu ni tura share those values ni tondu taru for example nguria ri nie dina values ndi mundu wa kanitha koguo values iria dina cio ri wakinya nginya ni tohoro wa besa ri I believe in giving 10% then watugana mundu ndetikitie 10% izi besa ni gutunya mutunya wo andu mewira nona hakinya besa ni mukwambia kurwa ni tondu we besa ciaku wanyitari uramba ukoya 10% uyo wacitura kanitha uyo ngenake yatu gutikiruta kiu that is to say you don't share the same values na ni tondu wakwa ukorwo mugishare the same values ugakora mundu ni mugukora mukirwa ha we are talking about values need the values I believe in like man Gachagua 1 shilling one man one vote oguo ni kuga atiriri one man one wife but watu gana na mundu ungi nake ni I believe in polygamy so ni mundu no ahikia tumia ria tuhatie na ndarira thina that is to say you are not sharing the same values koguo hari handu hagakinya mukore ni mwambie kuhingica ni tondu ariri mundu uyu ri from the word God ni ambia ikwira by the way ni ndionaga ri thina mundu ukona atumia ri koguo ni kuga atiriri ahikana kinya handu ethe mutumia wake riri ndukana getha kamuria kiuria to ni akwirire and so values they are very very key values turaiga horo wa riri wewe mukristo uyu ungi nake ri ne Buddhist kana ne muithiramu ne kuga atiriri tutira share the same values and so before turore maundu maya mangi mothe uthaka na besa reke turore values then character ya mundu then coming to parenting nyambe juge when it comes to uhoro wa ureri noyo ni undu nguhoya aciari othe mwaka wa 2026 ngai atuteithie number 1 tukoro tukiaria thauti imwe as parents aciari
You know, sometimes especially generation hiyo twina yori they can corner us. Wakora goka kuri mami wao kamwira ndirenda ABCD mamu wao warega ono mutareganitire gakanyuka kwi dadi baba wao akaiga yes mwana uyu ugakora ni ambia kumuhurithania inywe murieri kanini kana ya bibi wa ndigatuma mwambie kuya na haro itondu we ni uregire na ni ndetikira yes and so guhoya ati hindiria ona ciana cirahana kaithira nda gutu push thini wa gakona kere ndingwaria na baba wanyu tuiguithani tukwirani ati ni tondu mwana ucio ni ukorwa akimenya atiriri mami na baba maragia thauti imwe and that is part of parenting nigetha tutigekore twi ina mix ta ciari we ni witikiririe ciana nake muciari uyu ungi ni akuregete ciana ciukire cia kwira tiriri turenda guthii for a sleepover na we wita muciari wa muthurire wacira it's okay you can go and have fun but mamu ao ri ni amugiririe ni amerire no guku gutiko kurathio you see you'll go right yes muko right murieri so it is important tukiaria uhoro uyu waku onore tura bring up our ciana citu ri tugakorwo ithui turi ta ciari ri twenda kwaria ki nduge yes twarie thauti imwe ni tondu hindi ya twaga kwaria thauti imwe ni gukora tukihurana ciongo na ciana ici cigutigwo in fact ithuĩ ningĩ tũgũkorwo tũgĩtigwo hau gatagati cia mwana imire na thiĩ no amũhe rũtha before ũthiĩte agakũria ngamania ngugĩte atĩa nĩ athire mwatigwo hau mũkĩũrania ciũria wamũhe rũtha nĩkĩ na wakora hau rĩ nĩ mwambia kũgĩa na hau and so it is important tũkorwo na ũhoro ũcio mwaka ũyũ reke ciana citũ cikorwo cikĩmenya atĩ ithuĩ tũrĩ ta aciari anyu tũraria thauti ĩno ĩmwe na njuge uhoro wa parenting because ni urakora ni twarekereria ciana citu ntatutigeire arimu airitu awira tutigeire airitu awira reke tumenye ati it is our responsibility turita aciari ya kurora ciana citu nigo responsibility iria tuhetwo ti tondu tu wa kuya ciana but responsibility tuhetwo ni Ngai ya kurera ciana ici and so rekei tuwe responsibility citu reke tutie go pass over our responsibilities kuri iritu awira ati urakora muiritu wa wira aigwitwo ri ciana ukira we wita muciari it is very unfortunate reke tugie na undu umwe ugutuma tukoro tugikinya hau ri ni gukorwo turi intentional we must this year 2026 we must be intentional uhoro wa kurora ciana citu thank you and as we become intentional we must also become or be intentional in creating time gwikarania na ciana citu tutigakorwo no gwetha and it is okay I know mahinda maria turatura ni turabatara mbeca and it is okay but also let's be intentional we create time ukorwo na ciana citu hindi iria we free please make sure that you create time ukorwo na ciana icio ciaku ndugakorwo hindi iria we free niguo we uraiga reke ngethe aratakwa reke thia ngangeke atia let us be intentional creating time nigetha tuike ona akumenya ciana citu. Thank you so much. Nitwakena gukorwo hamwe nawe. Ni mathira. Obati gutira kuria tu onekaga oguo tu. Thank you muno. Ungenda kuaraniria nanie ungikinya mitambo-ini gitagwo nyenda cio kinyaniria uthie wethe Willy Kinyash Dr. Love kundu guothe ni gutuika wa kunyona na no unyitene namba ya thimu 0723 214 047 0723 214 047 ungihurira na mbeo tukunyitanira nawe tuthia makanitha-ini tuthia macukuru na oroho na kambuni iria ngoragwo nayo itagwo Caposville organizations ni tukoragwo na uhoro ona wa premarital and postmarital counseling tuka maundu macio mothe koguo unginyitana na thimu iyo ni tugutuika aguteithania na ungikorwo hihi no wende mafuku makwa na mbeo no unyite nayo na no utuika wa gubangura gukinywo ni
mafuku makwa. Asanti sana twakena ngai akurathime. Amen. Mwereri wa Kameme TV hau niho tugukorwo tugitirihira tabarira itu ya muthenya wa umuthe ngacokia ngatho ni undu wa wiroreri waku ngumenyithie mucere ti ungi mucere ni Jamii Pure Pishori Rice o niguo bati gukorwo kiruga sapa tondu waingira supermarket yothe ya Naivas ni ukukora bei yaguo ni bacirire muno makiria tondu kilo imwe ni 250, kilo 2 ni 490 nacio kilo 5 ni 999. Mucere uyu ni mwega biu ndungiguconora rira rugira family yaku uyu ndunyitanaga ona hanini na mutarariko niba no nginyagia menye waruga mucere wa Jamii Pure Pishori Rice ningi kuri we ugende gukorwo ate ukiugura ningi hota gukorwo ukienderia andu aria angi no waranire na CEO wa kambuni ya Jamii Pure Pishori Rice etagwo Alex. Namba yake ya thimu ni 0700081115. Thank you very much ni ndwako ndarera gwikarania hamwe nani kwa mathaa mere njokerie nginya matigagirira ati tabarire no ni ya gukinyira na njira igwete. Twambiriirio ni my super producer etagwo J Mushai, my director etagwo Jackson na timu iyo yangi yothe ni ngatho cia mwanya. Ni ndirakwendithĩria utuko mwega wiyũrĩtwo ni irathimo cia Ngai. Tucemanie muthenya wa rũciũ tagwo wahu wa Kareithi. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mubi wa Shege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe nie Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Nyambata ni nongombata Oiga jikoro ke nongodie Mikere ungo kararie Mahoya male makiambelelia